And it's still evident that, the resources that most of the countries have put aside to respond to emergencies are inadequate. And so one of the things that we are doing is pushing the member states to improve on their preparedness, prevention, and response mechanisms. Indi thabarĩ ya Afrika kwambĩrĩria gwĩthondekera njanjo gũmĩirwo nĩ moritũ kĩondorita, wagi wa mbeca, wagi wa ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩkĩro gĩa tekinoronjĩ gũkorwo kĩrĩ thĩ hamwe na mathĩna mangĩ makĩorotwo harĩ gũkinyanĩra gwa kĩoneki gĩkĩ. So if we're going to build a pharmaceutical factory, we're going to need bricks and mortars, we're going to need consultants, and we're going to need power and utilities. The VAT today, whatever I incur, I cannot claim back. Can you believe this? 5 years later, we're still on this rut. So where is the execution and political will of achieving that dream? Or is it just a dream we are dreaming in? So I think I urge politicians and our dear president who is heading local manufacturing to act because it's important. Thirikari ĩkiuga ĩratanya gwĩthondekera njanjo ya mbere gũkinya mwaka-inĩ wa 2027, ĩndĩ nĩ thabarĩ ĩrabatara kĩgĩna kĩa makĩria ma bilioni 300 ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa njanjo Kenya Biovax Dagitari Wesley Rono aratarĩria. The government and Kenya Vision 2030 took position that we will manufacture our own vaccines. We will give incentives for local manufacturing for us to be able to have all our health products. And we're very, very happy here with the Kenya Biovax, which was created as a response for it to lead the manufacturing of vaccines. Anyiti itemi mahoete ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge ciothe hamwe nacio thirikari itiganĩte nĩguo kũhũthia mĩto ya kũnyotora Afrika njanjo cia bata nĩguo kwĩgita mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Tugithina mbere miaka na thutha wa kurugurio gwa station ya guthondeka gas ya oxygen thibitarĩ-inĩ munene wa Kirogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nirehete kiguni kinene harĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana na governor wa igũrũ, station ĩno ĩkoretwo ĩkĩhonokeria thirikari ciringi milioni 15 oro mwaka kuona gas ĩno ĩragũragwo kuma na nja na mĩtũngi no rĩu ĩrathondekerwo gũkũ na gũkorwo ĩkinyanĩirie gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Station ĩno ũthondeki wa rĩera rĩa oxygen thibitarĩ-inĩ munene wa Kirogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga yarugũririo mĩaka ĩna mĩhĩtũku mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Kũringana na governor wa igũrũ, station ĩno ĩkoretwo ĩkĩhonokeria thirikari ciringi milioni 15 oro mwaka harĩ ũgũri wa oxygen ĩrĩa ĩragũragwo kuma nja na mĩtũngi. Since 2017, Kirinyaga County Health Sector has undergone a transformative expansion under our administration, yielding tangible improvements in access, quality and affordable care. Waigũrũ igĩte gwakwo gwa station ĩno nĩ mũbango-inĩ wa thirikari yake wa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga hamwe na kwambatĩrio ikĩro kwa mathibitarĩ ma Kirinyaga, Kĩmbĩmbĩ na Sagana. The 341-bed Kirogo County Referral Hospital has been upgraded into a 5-story, 5-complex with critical care services, piped oxygen beds, modern laundry, incinerator, and a solar power system, and now operates almost at maximum capacity, currently serving roughly 600 outpatient and 400 inpatient daily, and serves 300 dialysis patients on a monthly basis. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya ũthondeki wa rĩera rĩa oxygen thibitarĩ-inĩ ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Dagitari Hesbon Gakuo oigĩte station ĩno ĩthondeka oxygen lita 1,000 o mũthenya ĩrĩ na ũtheru wa gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana ĩrĩa nĩ ikinyanĩirie gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Capacity ya plant ĩno nĩ ĩkĩrĩtie kĩwango kĩrĩa thibitarĩ ĩno ĩngĩhũthĩra na nĩ tuotaga gũtwara oxygen ĩno kũrĩ mathibitarĩ marĩa mangĩ maitũ gũkũ Kirinyaga County, marĩa mena maternity na marĩa mena inpatient ward nĩgetha makahota kũhũthĩra oxygen ĩno. Tuge kuma rĩrĩa plant ĩno yokire gũkũ Kirinyaga County, thirikari ya county ya Kirinyaga nĩ hotete gũkorwo ĩgĩsave mbia makĩria milioni 15 o mwaka iria ciahũthagĩrwo kũgũra oxygen.
nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya covid nĩ twagũraga oxygen nyingĩ mũno. Gakuo igĩte rĩera rĩrĩ rĩnyitithanĩtio na mĩberethi kũrĩ o gĩtanda thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra arwaru marĩ na rĩera rĩega na rĩa kũigana. Na no ĩhote gũthondeka oxygen kĩwango kĩigana lita 1,000 harĩ mũthenya, na nĩno nĩ oxygen ĩkoragwo very pure 95%, na oxygen ĩno ĩgũthondekwo nĩ plant ĩno nĩ tũhotaga kũmĩtwara na mabaibũ nginya harĩa mũrwaru arĩ. Mathibitarĩ mangĩ ũkuona oxygen ĩrehagwo na mĩtũngi, ithuĩ gũkũ gwitũ thibitarĩ tũtihũthagĩra mĩtũngi ĩno, tuhũthagĩra piping, na mũrwaru ũrĩa ndagĩtarĩ no gũconnect harĩ pipe ĩyo na agacoka akanengera mũrwaru oxygen ĩyo. Na rĩu thabarĩ ndaya ĩrĩa arwaru marathiaga gwetha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nja wa kaunti ĩno nĩ ĩhũthĩtio nĩ kũgacĩrithio kwa motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩrũgũya. Koguo nĩ tũkũria aikari othe kwanza mambe marĩhe SHA na mũno mahote gũka kũhũthĩra thibitarĩ ici citũ matanathiĩ thibitarĩ ingĩ. Mũico nĩ ngũcokia mũno ngatho kũrĩ thirikari ya county government ya Kĩrĩnyaga ĩtongoretio nĩ Governor Anne Mumbi Waigũrũ, ũrĩa ũhotete kuhakikisha kwamba maũndũ marĩa maingĩ twahota gwĩka gũkũ nĩ marekĩka na aikari othe a Kĩrĩnyaga nĩ mahota kũgĩa ũrigitani mwega. Thieta nginya ona kũrĩa mocarĩ, na ũmũthĩ tũrarora oxygen plant ĩrĩa ĩtũthondekagĩra rĩera kana oxygen ĩrĩa arwaru mahũthagĩra, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa government ya Waigũrũ nĩ ũndũ wa gũtũretera mũtambo ũyũ ũrĩa ũteithĩtie makĩria ma arwaru aingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũmabe oxygen. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi gĩa kũramata na kũmenyerera digiri gĩa Farming System Kenya kĩnyitanĩire na thirikari nĩ maambĩrĩirie gũthomithia aikari matũũra matiganĩte